Itu ria kieha rihumbirite itura ria Riara Cianda Kawaida Kiambaa thutha wa mutumia na mwana wake guthikwo mari muoyo ni ituika riria riumanire na mbura nene iria iringanire utuku. Niguo kiria njira cucu mamure mahumbiritwo ni tiri yothe riu nie no kuma nyumire ngiugaga mbu ngitaga andu moke na guku gwitu meyonere kwa poromoko tu tutineciria tondu ngiciririe toni ta ituika riratwikire mabati maramakomera na tiri. Ndumiriri ya ikuũ ici ikinyeire muthuri mwene mucii uyu na aikari na kimako guku guoya ukiingira aria makite nyumba ciao cianda-ini na makiurio mehuge. Mbura kwa tukane mbura iraurire nene irotuko thaa ici iranjirie utuko niguo harokire haratuika haria rugongo atondu riu arari bedroom yakwa eno riu aroka arakomerwo ni mabati mau na tiri aratuka riu akuhuru kwenjerwo hau mauma akuo already. MCA wa Cianda Joseph Koigi augite thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoretwo mubango-ini wa kwenja mitaro ya mai na guthondeka kuria mai mahitukagira, ningi mari mubango-ini wa kweheria aria maikaraga kuria kuri ugwati-ini makiria. Mibango ya guthondeka gabion kundu guku guothe kuinamu na ni njui twi thirikari ya Kiambu county tuguthondeka kuria kungi na tuthondekere andu a me matura maya maikarite guku kundu kuinamu tukoretwo na mibango na twina mibango yao uria tukumeheria kundu guku kuinamu na tumatware handu hangi. Aikari guku marenda thirikari kuhuthira kigina kiria kigaitwo kia guthara andu ugwati-ini kumateithia na kweheria aria onao mbura ino yathii na mbere kura mangimomokerwo ni matuika. Mamahe mbeca iria ciigitwo cia disaster management cia El Nino nigetha andu aya mahote guthama itura ririku kuma hau kuri andu angi onao makurirwo maitho ni mutino orota uyu na tutikwenda ikuũ ingi cithie na mbere kuoneka kundu kuriku ciothe ithondekwo ituro ciekirwo drainage kuria kurabatara karabati gwikirwo karabati na kuria kurabatara guthondekwo na mahiga nigetha mai matige gukururia tiri tondu tikuga ati andu aya ati magirwo ni guthamio guku asa tutire twakorwo na guku landslide uguo ni kuga nyumba ici cira affectwo ni mbura ino iho ya El Nino iria hena mbeca icetetwo aside cia ku deal na disaster ira irokana na El Nino. Riu aikari a guku marenda thirikari kwihika kumathondekera njira cia mai niguo matige kugera gatagati ka nyumba ciao na oho guthara andu aingi aria makoretwo magikara guku iharuruka-ini niguo kugitira ugwati ungi ta uyu kuhuanika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Cianda Kawaida kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.